Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩorĩtie thirikari gũtacũkia ikinya rĩa gũthũrima mĩtũrĩre ya aruti a wĩra a thirikari na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtoĩkaine kũrĩa kĩrĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Raila akauga atĩ we nĩeharĩirie gũthũrimwo. The war on corruption is good for Kenya. We are in it fully. Lifestyle audits on leaders is good for Kenya. We are in it fully. Personally, I'm ready for it. Raila athiĩte na mbere kuga atĩ muoroto wake nĩ kũnyita mbaru thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. And also we have to formally, bless the leadership in the position they have taken going forward in uniting the country and building bridges. There's a lot that can be said and continues to be said. But what matters for us is where do we want to take the country? It's a Kenya that is united against corruption, that embraces and appreciates that every citizen, regardless of tribe, race, faith, or gender, and a Kenya where people live by certain morals and values that they are not willing to sacrifice on the altar of politics, power, and money. Mĩario ĩno yũkire hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amemba a kamĩtĩ ĩrĩa tongoragia kĩama kĩa ODM kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa Mombatha kwa ihinda rĩa thikũ 2. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.